Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa athamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Mũthamaki nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ. Na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkũgoce. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkwambararie. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũiguĩrĩre tha to twĩ wĩra wa moko maku. Tũhootanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ, Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ, Mwathani, o na ũtherie ngoro ici citũ. Theria nginya mĩĩrĩ ĩno, Mwathani. Mũthamaki, theria nginya moko maitũ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno. Nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũcinĩ rũrũ Mwathani ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai tũririkane. Tũtoranĩrie Mũthamaki twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie. Irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Caitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Tũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Caitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhootanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhootanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona nĩ ũgũtũhootanĩra mbara ciothe. Nĩ ũgũtũhootanĩra ũũru wothe. Nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Wega na ũtugi nĩ waku. Na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo toka wa atheru na mũthithũ wa ngoro ciao. Wĩkei mũwĩthererie, mũmũtari nĩamwetereire. Araya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩhingia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesu nĩ Mwathani na uge Jesu nĩ Mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, rũĩrĩra wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mũcemanio wa rũciũ ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, tũũneane moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, tũũneane moko na rĩega rĩa gũthaitha kana rũciũ mũno. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũdedicate mũcemanio ithingithia cia thĩ nĩ ikuoneka mbara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tondũ ngoro ici citũ nĩ ititikanagia, Ngai atwehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda ũingĩre wardrobe-inĩ yaku, ũthiĩ ũrore thuti ĩrĩa njega, nguo ĩrĩa njega, kĩratũ kĩrĩa kĩega, cati ĩrĩa njega. Na tondũ wĩ bũrũri wa kũraihu, na niĩ ndĩ bũrũri wa Kenya, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nguo ĩyo wamĩrora ũguo nĩ ũĩ value yayo, na nĩ ũĩ value ya thuti ĩyo, nĩ ũĩ value ya nguo ĩyo wĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Ndikwenda ũndehere nguo mĩrute ĩrĩ igongona. Nĩ nguo wĩkĩrĩte na nĩ nguo ũhũthĩrĩte. Nĩ ũĩ value yayo, nĩ ũĩ mbeca ciayo, mĩrute ĩrĩ igongona. Ĩno nĩ thuti ndamĩgũrĩte 2500. O thuti ĩno rĩ, nĩyo ndahotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩyo ndanenganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩyo nyendete mũno, nĩyo njĩkĩraga ngaigua ngĩiganĩra mũno. Kĩratũ gĩkĩ rĩ, nĩkĩo nyendete mũno, na ndĩgĩkĩraga gĩkanyitana na nguo ĩno, nĩ ũĩ kũmacithania wega. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa tũraruta nĩ igongona rĩa ruo, na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, na rĩtigakorwo rĩna ũhinga ũkĩrĩruta. Na wakorwo ndwĩruta rĩ, ũiganĩre na ndũkarie. Mwathani arogocwo. Na waremwo nĩ kũruta, Ĩra Ngai, ĩno nĩ nguo ndagũrĩte hĩndĩ ndarĩ na hinya, no ũmũthĩ ũyũ ona ingĩgeria gwetha mbeca cia nguo ĩno ndingĩciona. Ngai hotithia na ũnyamũrĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũririkane he mũtumia ũmwe wohĩgire mũno, mũthuri wake etĩtio igongona akaria ũru. Mwathani arogocwo. Thikũ 10 itiathirire mũthuri ũcio atahurũkĩte. Ona mũtumia ageria kũmũkaba, ona ageria kũmũkunĩka, gĩkuũ no kĩonekire. Na nĩ ũkũririkana mũtumia ũcio etagwo atĩa, mũthuri ũcio etagwo atĩa. He hĩndĩ ya gwĩtia na he hĩndĩ ya kũgwathwo. Na hĩndĩ ya gwĩtia ĩkoragwo arĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ makoragwo matarĩ kĩndũ. Tondũ tũkoragwo tũrĩ kĩgeranio-inĩ ithuothe, Mwathani arogocwo. Tũkoragwo tũrĩ kĩgeranio-inĩ ithuothe. Ũrĩa ũngĩhota na ũrĩa ũkũigua ndũrĩ mũcerere. Rũciũ ndũrĩ mũcerere. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa rũciũ, ndũrĩ mũcerere nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Na waremwo, kira. Na wĩre Ngai, ndĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru. Ndĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya arĩa aamũre. Ndĩ ngwatanĩro-inĩ ya igongona rĩrĩ. Ndĩ ngwatanĩro-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ndakũhe value ya nguo nĩgetha ũcoke wardrobe-inĩ yaku ũcirore ũguo ũmenye ĩno nĩyo nyendete mũno yumĩte bũrũri mũna. Value ya nguo ĩno nĩyo ngũneana. No nguo yaku ũtigwo na ũtigwo nayo. Mwathani arogocwo. Ti nguo ndĩrenda mũndehere kanitha-inĩ. Sawa sawa? Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkainie mũtwe na ndũkararakwo nĩ ũndũ. Ĩka ũguo ũraigua tũkiuga, noguo ũraigua ngiuga. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ Ngai witũ andeithirie mũno korona ĩkĩambĩrĩria, na tũgĩkorwo tũrĩ mũcemanio-inĩ wa Friday ĩtigĩtie ta mĩeri 4 yũke na ĩmenyeke rĩu na kũhingwo. Ngĩra andũ ndĩna igongona ndathwo nĩ Ngai ndute, na nĩ igongona rĩa ruo na rĩna thĩna na mũtiĩrĩtaũkwo inyuĩ. Isiraeli nĩgetha mathame moime Misiri merirwo marĩanĩrie marĩe kabũri na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ. Mĩrango-inĩ yao nĩ kwahakirwo thakame. Ngĩmera mũtigũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩ ũmũthĩ, no nĩ ndamũhitha tondũ mĩrango ĩrorete kũhingwo. Na mwĩ thĩinĩ nyũmba-inĩ icio na mwĩ thĩinĩ wa mĩrango-inĩ ĩyo-rĩ, mũhunjie Ngai mwĩ kũu mũrĩ. Makĩnjũria mĩrango kũhingwo atĩa? Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, iroto-inĩ, na Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ahũthagĩra kwarĩria andũ ake nayo. Mwathani arogocwo. Na tũkĩhoya ihoya rĩarĩ rĩa ruo mũno. Twatigia mweri ũmwe mũrimũ ũmenyeke, ngĩmera nĩ hĩndĩ niĩ ndamũhoera thayũ. Na kũrĩ ũru ũrĩa ũharĩrĩirio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngũthika, e mwana, e mũtumia, e mwanake, e mũirĩtu. Thiĩi ũhoro, tondũ ndirona tũgĩtũngana hĩndĩ ĩngĩ. Igũrũ rĩtarĩtie. Mwathani arogocwo. Ona andũ angĩ makĩhũra thimũ makĩnjĩra, Bishop kaĩ Ngai akwĩrĩte nĩ ũrathiĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro waritũhĩire andũ meciria. Ona niĩ ngĩwaria ndawaragia ũnditũhĩire. No nĩ tondũ wa kũhũthia andũ aya tondũ ndũngĩmonia ruo na ndũngĩmonia maithori na ndũngĩmonia thĩna, tondũ no nginya ũgerie kũmagucĩrĩria. Andũ a kũnyita nĩ manyitire, mokire kũmenya rĩta. Ngĩcokereria hunjia akwa ngĩmera nĩ gũkũhingwo na mũtikagĩe na mbara na ũndũ ona ũrĩkũ. Mũrimũ ũgĩtuthũka. Rĩu niĩ ndaikaraga ndĩharĩirie. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai aguũragia me hitho-inĩ, na mangĩ kwaria nĩ maritũ, na mangĩ kuga nĩ maritũ. Mwathani arogocwo. Na kwamũrwo nĩ Ngai ti kwamũrwo nĩ mũndũ. Gũthurwo nĩ Ngai ti gũthurwo nĩ mũndũ. Ti komiti ũrĩa ikaraga thĩ ĩkoiga na mwanake wa ng'ania nĩ agĩrĩire. Ti ũrĩa athamaki manathurwo gũthiĩ gũikĩrio kura. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa gwathĩka athĩke, mũndũ wa gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio akinyũkie, na mũndũ wa kwaria arie, mũndũ wa kuga oige. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio akinyũkie. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ici citũ tũtigetĩe nacio atĩ tondũ nĩ flat roof, atĩ tondũ nĩ ngite wega, cing'aũranagio nĩ rũhuho ũkarigwo nĩ bundi ũrĩkũ wakĩte. Ngari ici citũ tũtigetĩe nacio atĩ tondũ nĩ Land Cruiser, nĩ Lexus, nĩ ngari nditũ, ndĩrĩ ũndũ ĩngĩkwo. Ĩtwaragwo nĩ maĩ ũkonaga tarĩ karatathi. Mwathani arogocwo. Wĩ bara ona wĩhakĩte maguta ũkiumagara no kehuhĩrĩria ga spray gaku wega. Bwana asifiwe sana. Rũhuho no rũkuoe rũkũbacanie thĩ ũhunyũke ũrigwo nĩ atĩ ũũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa wendete mũno na kĩrĩa ũĩ nĩ kĩa goro mũno, rũgama nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ kuma rĩu nginya rũciũ tũkĩrĩkĩrĩria igongona. Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona. Magĩthiĩ gũtheria nguo na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ gũtheria nguo na igũrũ. No Ngai arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli no aringagwo nĩ tha. Tha cia Ngai nĩ igũtũkinyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũtugi wa Ngai nĩ ũgũtũkinyĩrĩra na ndwĩkoma kaburi-inĩ ũtonete ndahonokio nĩ guoko kwa Ngai. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrathomire ira tũraigua maĩ nĩ gũtagarara, nĩ gũtagarara magatagarara, nĩ ũgũtagararwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ, nĩ ũgũtagararwo nginya nĩ huho, nĩ ũgũtagararwo nginya nĩ ithingithia cia thĩ. Mwathani arogocwo. No kabũri karũrũ rĩ, ndũngĩenda kũruta karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Kabũri karũrũ-rĩ, ndũngĩenda gũkaneana karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Menyerera. Gũtirĩ Mũisiraeli ũtaathĩkire. Ũhoro wa kuohora marigithathi warĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro wa Ngai gũtĩithia marigithathi, tondũ irigithathi nĩ rĩake, warĩ ũhoro mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kwambĩrĩria 12. Ta thikĩrĩria ũigue. No rĩrĩ, rĩu ta thiĩi na kũu Silo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene. Mwathani arogocwo. Mũkone ũrĩa ndagĩgwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie Nĩ ũndũ wa waganu wakwa wa andũ akwa a Isiraeli. Ta reke tũthome kamũraini ga 13. Na rĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, O na harĩa ndamwaragĩria taarĩ kũroka, ndokete gũũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka-rĩ, nĩ continuation, tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 14 na 15 nĩgetha tũrĩkie twarie. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, o na kũndũ gũkũ ndamũheire, o na ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngameka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Mwathani arogocwo. Ta reke tũingĩre kamũraini ka 15. Njoke ndĩmweherie Muume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga kuma 12, 13, 14, 15. Na ũthikĩrĩrie wega ũrĩa Jehova Ngai aroiga. No rĩrĩ, rĩu ta thiĩi na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene, mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. 13 Na rĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, O na harĩa ndamwaragĩria taarĩ kũroka ndokete gũũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka-rĩ, Jehova agĩtana na tũkĩrega gwĩka atĩa? Kũmwĩtĩka-rĩ, ta thikĩrĩria, tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, o na kũndũ gũkũ ndamũheire o na ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Ta thikĩrĩria mũraini wa 15 na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na kũu kũngĩ nĩ kwega. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩ rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Atĩ njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtigetĩkĩre kweherio nĩ marakara ma Jehova. Tũtigetĩkĩre kweherio nĩ ũũru ũrĩa werekeire thĩ. Na ndumĩte kucimu kwa ngoma nĩ marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwĩgitiei harĩa harĩ kĩĩgunyĩ kĩega, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, na ũhoro-inĩ ũrĩa wĩho tũũthikĩrĩrie na tũũigue na tũũnyite, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gwathwo nĩ twathagwo, kwĩrwo nĩ twĩragwo, gwathĩka nĩ twathĩkaga. Ũũ ndĩrakwĩra nĩ ũrathĩka nĩ tondũ waguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arokinyanĩria ũhotani igũrũ ritũ na ũgitĩri igũrũ ritũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Kũrĩ na ũgwati mũnene kũrĩ andũ arĩa megũikara magacĩire Magĩciria gũtirĩ ũru ũkuoneka, magĩciria gũtirĩ thĩna ũkuoneka. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩrai marakara ma Jehova, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hoyai nĩ mũkũheo, na mwaringaringa mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akithĩtie mũciĩ ũcio, nĩ Jeremia ũraria, na mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Ndagweta Jeremia tondũ nĩngwĩra Jeremia aragia kĩrĩa mũno. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko, mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna ũiru, mũciĩ ũyũ tũtingĩra twĩna rũmena, na mũciĩ ũyũ nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega, nĩ ũraharĩrĩrio na mbara nĩ mwene ũhoti, akĩrora kana hihi nĩ mũkũhota kũgarũrũka na mũrũgame njĩra-inĩ ciake. Mũciĩ ũyũ twerekeire nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ cianyu na inyuĩ mũraroka mawĩra-inĩ manyu, mũciĩ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ ũraharĩrĩrio na mbara, tondũ nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakithie mũciĩ, nĩ mwakithie. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwerwo na matũ mũtiramahũthĩra gũthikĩrĩria, mwerwo na mwerwo na maitho mũtirataũkwo, Ngai nĩ ekũrekereria mbara nditũ ĩrĩa ĩtekũhota gwĩtirio nĩ ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, ariũ na arĩ ithe witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũthaithana arathaithana. Bwana asifiwe sana. Reke tu ndore kana nĩ nguona narĩ ũmwe ũkũgarũrũka. He ihinda Ngai nĩ atũmĩte araika kũndũ gũtiganĩte, Ngai nĩ atũmĩte andũ ake kũndũ gũtiganĩte, na presence ya Ngai ĩ thĩ nĩ ithuĩ tũrame misuse na tũtirataũkwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũhe gũtorania. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rũrũ rwa Iburahĩmu, rwa Efiraimu, sorry, rwarĩ rũciaro rwa mũndũ wetagwo Jusufu, na Jusufu aciarĩtwo nĩ Jakobu, nĩ Jacob, nĩ Jakubu, ũrĩa mwĩtaga, ũrĩa twĩtaga Isiraeli. Na irathimo-inĩ cia ciana ici cierĩ, Efiraimu na Manase, moko nĩ mahĩngĩcithanirio nĩ gukawe akĩrathima ciana cia Jusufu. Ahĩngĩcithanirie moko ũguo, Jusufu akĩmwĩra, ĩhĩ baba we, moko akĩgeria kũmagarũria, akĩmera nĩ ndĩramenya, akĩmwĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Jusufu, mũriũ wakwa, nĩ ũkarathima ciaku ũguo ũrenda, no ici nĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo harĩa kĩrathimo-inĩ nĩ twahĩngĩcithanĩirio moko, na nĩkĩo tũrethwo tũkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, tiga kũingĩria itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Tiga, tiga kũingĩria itherũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tiga kũnyarara. Niĩ no ũkĩnyarare ndĩ gĩthirĩ, no tiga kũnyarara Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, o na kũndũ gũkũ ndamũheire o na ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngamĩĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Ngai ũyũ ririkana nĩwe wa kĩambĩrĩria. na wa kĩrĩkĩro. Nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo, na uge wake ndũgarũrũkaga. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa waganu, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa waganu. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũtharia, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũtharia. Okorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũmaraya, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũmaraya. Akorwo kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũhinga na rũmena na rũthũro na muku, nĩ ikũng'aũrania thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ, rĩu ta thiĩi na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro, gĩikaro kĩa andũ akwa a Isiraeli. Atĩ Ngai ũyũ atwaragĩria tarĩ kũroka arokete rũcinĩ tene. Na nĩ mũĩ Ngai nĩ arokaga kĩgongona-inĩ. Nĩ mũtaũkagwo Ngai nĩ arokaga gũkwarahũra rũcinĩ tene, agakwarĩria, agakũhe ũhoro, agakũhe ũhoro, agakũhe ũhoro, ũgacoka ũgatua no itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ rĩrĩa Ngai akũringaringa, akwĩra ũkĩra ngũhe ũhoro. Atĩ nĩ gũtwarĩria twaragĩria tarĩ kũroka arokaga rũcinĩ tene. No we wonaga no kawaida. Niĩ nyonaga no kawaida. Nyonaga no kawaida gũkĩra gwĩthamba, gwĩkĩra cati na gũka haha na gũikara thĩ na kũhunjia kiugo kĩa, ti kawaida. Nĩ kwarahũrwo nĩ gwĩtwo twĩtagwo nĩ Ngai rũcinĩ tene, riũa rĩtanara, tũkamba tũkaigua mũgambo wa Ngai, tũtigakue matũhũhũ ma thĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, warahũragwo nĩ Ngai nĩgetha ndũgakue matũhũhũ ma thĩ. Ũkue wega wa Ngai mũthenya wĩ wothe, ũkue ũtugi wa Ngai mũthenya wĩ wothe. Na Ngai ũyũ nĩ akwendete, agwĩtaga ũguo, akwaragĩria ũguo, na akwaragĩria mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Ngai etana ĩtĩka, Mwathani arogocwo. Ngai athana athĩka. Ngai athana athĩka. Ngai agwĩta ĩtĩka. Ngai akwĩra nĩ kagondu karĩa gakumbatarĩte nĩko, tiga gũcenjania. Ona tiga ihenya rĩa gũkaruta, ti ũkorwo wĩ fast kĩrĩa. Asa, relax, ujipange. Bwana asifiwe sana. Hena mathaa, hena time. Ona ũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani, nĩkĩ wona mbũri-inĩ ici ciakwa? Nĩkĩ wona nguo-inĩ ici ciakwa? Nĩkĩ warũthĩ? Nĩ atĩa ũrenda na niĩ Mwathani? Wabangĩra atĩa? Kĩhonokie. Niĩ nĩ ngwathĩka nawe honokia. Ũreke ndagararwo nĩ ũru wa maĩ, nĩ mbara ya maĩ. Ũreke ndagararwo nĩ mbara ya ithingithia. Ũreke ndagararwo niĩ na nyũmba yakwa nĩ mbara ya huho. Na mũtigaciĩte rũhuho rwa ngoma. Aca, nĩ ũrathi ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũgitĩre na atũhonokie. Amen. Ndamwĩta mũkĩrega kũnjĩtĩka. Rekei twĩhoke rĩtwa rĩa Ngai. Rekei twĩhoke rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wetwo ĩtĩka. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro. Nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Atĩ ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete rũcinĩ tene. Ũndũ ũcio Ũnjĩkĩraga kĩeha mũno. Tarĩ kũroka ndokire gũkĩra rũcinĩ tene atĩ nĩguo ndĩmwarĩrie na inyuĩ mũkĩrega kũigua. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtena no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Nĩ ũĩ ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nyũmba ya ũthĩnjĩri nĩ ĩkũng'aũranio. Ke ndĩmumbũrĩre ndĩmwĩre. Athĩnjĩri mwĩiguei, amen. Arĩithi mwĩtaũkwoi na mwĩmenye. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Garũrũkai mũtigane na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu. Mũgarũrũke mume waganu-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo. Ahunjia mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa mahoyaga mĩhianano. Ĩno nyũmba mwaheirwo, tondũ mwaheirwo mwĩgitagie kĩruru kuo, na mũrĩage kuo na mũkanyua kuo, mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ ĩkũng'aũranio nĩ mwene hinya. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta makanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta atumia ahunjia na ahunjia na acirika. Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno ũrateng'ererwo nĩ mũndũ ona atathomeire. Nĩguo wĩra ũrĩa woyagwo ona ũtathomeire rĩ, no wone wĩra tondũ no wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wĩra ũrĩa ũheithagia mũndũ rĩtwa mũno na ngumo mũno. Ta rĩu niĩ ngĩũĩkaine nĩ Benedicta Ndegwa na Sarah Wanja na Esther Ejo. Yes. Githĩ ti wĩra ũyũ na Ann Potra, githĩ mũtinjũĩ? Akĩrĩ wĩra ũyũ nĩguo ũrateng'ererwo nĩ andũ othe. Jeremia ũyũ nĩ egũtwĩra na nĩ egũtũruta, na ndamwĩrĩte ihinda rĩarĩ ho na ngĩmwĩra mwĩkĩre star. Nĩ ngũmwĩra harĩa ndamwĩrire mwĩkĩre star tondũ nĩ tũroka. Atĩ niĩ ti niĩ ndametire kana ngĩmathura. No twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Timotheo akaria koiga, mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, no agathwo ũrĩa abatiĩ nĩ gũkorwo ahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, nyũmba ĩno ti theru. Nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrabatara ũtheru nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene ũhoti, nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, na gũtirĩ nyũmba ĩna ũhinga mũingĩ ta nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũroneka ta ũrambarara hanini kũhunjia gũkĩra bishop wanyu kana pastor wanyu, kana ũheane kiugo kĩiguo gũkĩra kĩa pastor wanyu. Ũkũgũthwo ta ihiga, ũgũikio ta kĩrĩa. Ũrothi kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ pastor wanyu ya mũtumia wake kana ya mũthuri wake, to nyũmba nĩ ĩgĩte gĩko, ndĩrenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mũrerwo mwetwo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndamwĩta-rĩ mũtietĩkire, na ndaroka kwanyu gũkĩra rũcinĩ tene, tarĩ gũkĩra njũkĩrire rũcinĩ tene rĩ, ndagerera kwanyu ngamwĩta nĩgetha ndĩmũhe ũhoro rĩ, mũtiaiguire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara iria irĩ kĩgongona-inĩ nĩ njũru gũkĩra cia ateti. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arohonokia. Haleluya. Na Ngai ũhotanĩre ngoro ĩno, tondũ ririkane ndĩ mũndũ, nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũrothiĩ hau ũheane kiugo gĩkĩre pastor in charge. Haiya, we ũkwambĩrĩria gũcukwo na wambĩrĩrie gwetherwo mahĩtia na nĩ mekuoneka, tondũ rĩu rĩ we ndũĩ ũrokĩte wĩ mũcirika, ndũrokĩte kuo wĩ mũhunjia. Waheo handũ ũinithie rwĩmbo ũkoneka wĩna kĩndũ, ũkerwo hoithie, ũkaiguĩka ihoya rĩaku nĩ rĩrathiĩ rĩna presence ya Ngai. Ũgũcokio thutha kũrĩa gwa ciana na wahota kũgaĩrwo na hau ũhatage cioro na hau. To nyũmba ĩno ĩna gĩko. Ta tiga kuona ta wĩ mwega. Ta reke ndige kuona ta ndĩ mwagĩrĩru niĩ. Tiga rĩu maitho-inĩ ma Ngai ona maitho-inĩ maku, ta reke ndige kuona ndĩ mũndũ wagĩrĩire. Ke ngwĩre, spirit ya pride ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ ĩ igũrũ, ĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ gũkĩra okĩraga agakũringaringa agagwĩta agakũhe ũhoro. Wetwo ĩtĩka, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ ekũmũguũrĩria nginya ona arĩithi arĩa mamũrĩithagia ũrĩa mahana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũcirika gũtaũkĩtwo arigagwo ũroiga atĩ. Haleluya. Tareke twaingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 16 tũnyitithanie na kamũraini. Reke nĩ ngũkwĩra, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Ngai akĩarĩria Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndakwa twambe tweterere tondũ nĩngũmenyaga hau hena ũhoro. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Waganu witũ ũkĩrĩte njano, waganu wakwa ũkĩrĩte njano. Ngai ona ndarenda ũthaithanĩrĩre, tondũ Ngai aroiga ndekũigua. Waganu waku ũkĩrĩte njano, Ngai aroiga ona ndigagũthaithanĩrĩre, nawe ndũgathaithanĩrĩre, tondũ Ngai ndetũigua. Ariũ na twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Aya andũ okĩrĩo mena matũ ma kũigua na matiraigua, na mena maitho ma kuona na matirona. Na tareke ngwĩre, igongona rĩa kwarĩria kĩgongona-inĩ ndũkanarĩthogothanie na ndũkanarĩrute bila mpango. Mwathani arogocwo. Na ndũkanateng'erere ũndũ. Atĩ ona weka ũguo ndikũigua. Ĩ ta njĩra, Ngai agĩte kũigua mahoya maitũ Mwathani rĩu nĩ tũrore nakũ. Ngai agĩte kũigua ihoya ritũ Jehova Jire, rĩu nĩ tũrore nakũ Mwathani wa Isiraeli. Ta Ta njĩra ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩthaithanĩrĩra andũ. No Ngai ndekũigua ihoya rĩrĩ. Na kwĩ hĩndĩ twerĩgĩte kwaria ũhoro ũcio itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma twage kũiguo. Tũtiretĩĩa na Ngai witũ na Paũlũ oigire korwo no etĩe no etĩire nĩ tondũ wa Mwathani. No ithuĩ twĩtĩaga na indo citũ. Twĩtĩaga na maploti maitũ na manyũmba maitũ na makari maitũ na makuo maitũ ma goro. Twĩtĩaga na maũndũ marĩa me maitũ. No tũtiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte na mũthamaki wa thamaki. Tũtiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo tũkoima mehia-inĩ. Tũtiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũtharĩtwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ tondũ ũcio we Jeremia tiga kũhoera andũ aya. Tiga kũmathaithanĩrĩra. Ngai. Ĩ rĩu hihi rĩ, nĩ tũrore nakũ? Ngai ndũkae gũtũigua. Na magongona marĩa mangĩrutwo nĩ andũ aya Mwathani ũmamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Igongona rĩothe ingĩruta ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa waganu wakwa. Ririkana ndĩ haha kwa ihinda. Ngai ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa wonje wakwa. Ndũkage kũhingĩria andũ aya ũrĩa merirĩirie, maigue, igua mathaithana mao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩte maathani ikũmi ma Ngai, tũgakwĩhia na tũgagũkararia mũno, na tũgakũnyararithia mũno. Tũrekere, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya, rekera atumia aya na anake na airĩtu. Na twagũthaitha Mwathani tũigue, nĩ ũgwati mahoya kwaga kũiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ruo gũthaithanĩrĩra andũ na gũtirĩ kũndũ ihoya rĩrathiĩ. Onawe ũkanoticaga ũkahingũragia ritho ũkĩhoerwo ũguo nĩ bishop. Ũkauga na kai rĩu rĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩkanio akĩrwo tondũ ũcio Jeremia ta thikĩrĩria na ũigue, tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, tiga gũita maithori maku Jeremia, maspĩe nĩ ũndũ wa rũciũ. Haiya, kana wanĩrĩre ũkĩrĩra ona kana ũthaithe ũthaithe nĩ tondũ wao, ũthaithe nĩ ũndũ wao. We nĩ ũndũ ona weka ũguo niĩ ndikũigua Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩ marakara manene. Ũguo nyũmba cianyu nĩ igũtagararwo nĩ maĩ. O ũrĩa tũrathomire kiugo. Ciana cianyu nĩ igũtagararwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na wetĩkĩra kũingĩra gĩcegũ. Na gĩcegũ gitũ ũmũthĩ twakĩamũra tũiga nĩ wardrobe citũ. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 17. Kaĩ we ũtegũkĩyonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu? Kaĩ ũtegũkĩyonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu? Ko ũtareyonera Jeremia? Jeremia, kaĩ ũtegũkĩyonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu? Makambĩ-inĩ ndũrona ũrĩa mareka andũ aya, mataũni-inĩ ndũrona ũrĩa mareka andũ aya. Rũciũ ta nĩ ũkoimĩra barabara kana gwakĩa, ndĩroiga rũciũ tondũ ndĩrona tarĩ o ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ui Ngai na mũhoyagĩre mũno tondũ ta rĩu ma ũmũthĩ ndokĩra ningĩ thaa 8:30 na rĩu ui Mwathani ma ningĩ nĩ njereirwo ma nĩ wĩra. Ndarora ndoiga Ngai, ũngĩona ngomete ngaigua nĩ ndaigania toro ndĩ mũcerere. Ngĩrora ndanyita ndera Ngai nĩ thengiũ, ndakorwo na thaa kenda ti nginyu tondũ njũkĩrĩire o harĩa njũkagĩrĩra. Ndarigwo rĩu guoya ũyũ nĩ wakĩ? Kĩmako gĩkĩ nĩ gĩakĩ? Ndigakorwo nĩ hĩtirie, ndigakorwo nĩ njereirwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai ahete. Tondũ ira nĩ ndĩrakomire gatene, nĩ ndĩrakomire thaa ithano na ndagĩka ithano, na niĩ ngomete thaa ithano na ndagĩka ithano ngomete tene mũno. Nĩ kũgeria mũno. Ah, ira ndakoma tene andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩ ũndũ wa gũkoma tene gatoro gagagĩthira. Ningĩ ũgokĩra ũmakĩte ũkarigwo ũngĩona ũngĩkaigua nĩ waigania toro ũkamenya wĩ mũcerere nĩ kũrĩa ũrathiĩ. Na nĩguo ndũraga njĩraga Reverend Rachel, ũngĩkaigua wakoma waigania toro ũkamenya nĩ ũcereirwo, mathaa rĩngĩ nĩ ũroraga ũgakora nĩ mathirire. No rĩu ũgĩkomete gatene ningĩ nĩ tofauti. Rĩu ndakoma ndaigua nĩ ndaigania toro, ndirĩ na toro, ndĩ fresh. Ndoiga wũi mwathani, ũngĩona manjiganĩtie toro nĩ njereirwo, akũrora thaa ndona mathaa nĩ mega. Nĩ kũhahũka. Na ndũrahahũka nĩ tondũ wa wĩra wĩ mũndũ wa mũndũ ũkwandĩkĩte nĩ igũrũ ũrĩa rĩgwathĩte. Bwana asifiwe sana. Gwakĩa kĩa-rĩ, nĩguo ngũkwĩraga rĩ, twaimĩra kambĩ-inĩ iria cina nyũmba cia lodging, ũthiĩ thaa ithano na thaa thita. Ũgerie ũgerie kũria kana kwĩna nyũmba cia ageni ũigue gũtitũraga. Nĩ waganu ũrĩa wĩkuo ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ tũtirathomire haha tũraigua tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ Ngai? Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ mwene ũhoti? Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga? Umĩra thaa thita ũguo na nuthu thaa ithano na ũnjĩre harĩa tũgũtũngana, no ti ũmũthĩ tũkũbanga. Ũthiĩ wĩke research, no niĩ yakwa nĩ ya roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kaĩ we ũtegũkĩyonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda? Nĩ atĩa ũũ mareka ũrakarĩtie Ngai matũũra-inĩ ma Juda, kambĩ-inĩ cia Juda, kambĩ-inĩ cia Jerusalemu, o na njĩra-inĩ cia Jerusalemu? Nĩ mũĩ lodging ciatuĩkire cia mũthenya nĩgetha mũthuri akinye gwake tene na mũtumia akinye gwake tene. Ũtukũ matikoragwo na wĩra. We gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra na Ngai witũ arotũhotanĩra. We wĩna matũ ma kũigua igua. We wĩna ngoro ya kwenda kũnyita nyita. Tua matua ma kũgarũrũka. No ũmenye Jeremia arerwo ona wanĩrĩra ona ũrĩre Jeremia. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Ndikũigua. Ũgĩthaithanĩrĩra andũ aya ndiĩkũigua. No nao arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai na maũtĩe na maũrũmĩrĩre, nĩ megũtagararwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ, nĩ megũtagararwo nĩ mbaara cia thĩ. Ngai ndeithia na ũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru nĩ kĩheo gĩaku. Na nĩ kĩheo arorio ngĩkua na ndekuoya kĩheo kĩu tondũ werĩ onake ti mũhe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩheo kĩheo kĩa ũgĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru. Waheo kĩheo kĩa ũmenyo kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru. Waheo kĩheo gĩa ũtaũku kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru. Waheo kĩheo gĩa ũcaũku wa ngoro ta Danieli kũrĩ andũ megũkũiguĩra ũiru mana makũbangĩre gĩkuũ. Jehova mũthamaki wa thamaki arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũiguĩrĩre tha. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ Jehova. Na hĩndĩ ya maruo na mathĩna, Jehova ndũkae gũtũtiganĩria. Tondũ we nowe Ngai ũrĩa tũĩ. Na tũtigũkenagia na tũtiĩkaga ũndũ wa gũkũgocithia, no tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ta thikĩrĩria ũigue mawĩra marĩa mararutwo thĩinĩ wa kamũraini ka 18. Ciana ũrĩa cireka, athuri ũrĩa mareka, atumia ũrĩa mareka. Ta reke tũthome kamũraini ka 18. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki. Uga ameni. Ta thikĩrĩria, nao andũ a nja makamanda kĩmere, makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Tũthiĩ kahora. Ciana itũmirwo mũtitũ ithiĩ ikoine ngũ, nĩgetha ngũ ici cioka ireherwo maithe, namo maithe makie mwaki. Mwathani arogocwo. Nao andũ anja makerwo maingĩre makũmbĩ marute mũtu, mamande kĩmere na mathondeke ũcũrũ mwega wa mũkio na kĩmere kĩa ũgĩmbĩ, kana ũrĩa gĩgĩthondekagwo, ũrĩa mũgĩthondekaga kwanyu. Makerwo mamande kĩmere. Mwathani arogocwo. Na kĩmere gĩkĩ nĩ gĩthondekaga njohi ya mũgagatio, ya kũringio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie. Na nĩ tũrathomire handũ ira ũhoro wa Sefania, na nĩndĩrendete gũkwĩra tũnyitithanie na kiugo gĩkĩ. Ndacoka ndĩrona tondũ nĩ tũraroka Jeremia-inĩ, nĩ tũgũgĩthoma. Na ndĩrakwĩra njohi icio itunyuagwo mataitĩte thĩ, nĩgetha mathirĩkie Ngai. Ĩitagwo thĩ, gũita njohi ũguo thĩ ũguo maitaga, nĩ gũthirĩkia Ngai. Nĩ kũnyũrũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na tũrathomire ũhoro wa Sefania ĩroiga atĩa? Ta ndirikania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, to tũrathomire nawe. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ a nja makamanda kĩmere. Kĩmere nĩ kiumaga indo nyingĩ, nĩ kĩmandagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mũtu nĩ ũkimagwo wa ngano, ũgakĩruga tũmĩgate. Nĩ kũmandagwo kĩmere na ihiga kĩa ũgĩmbĩ, gĩkaruta ũcũrũ, ũkagagatia andũ makanyua makarĩo. Nĩ kĩrutaga wĩra mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate. Ngai ĩno ya mathara na nĩ ngai ya riũa ya mũndũ wa nja. Na ũmenye haha nĩ tũgacoka tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mwene ũhoti. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ namo maithe magakia mwaki, nao andũ a nja makamanda kĩmere, nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, Na maitĩre ngai ĩngĩ, ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Indo cia kũnyuo nĩ ici ndũrũ, njohi, nĩcio maitagĩra ngai icio. Kaigua makiuga gũkũ njohi ndĩkoima. Na yanangĩte ciana nĩ tondũ wa mĩgambo ĩyo ĩ, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ũguo magongona maya wonaga makĩrutwo nĩ magũthirĩkia Ngai nĩgetha arakare, na nĩ mũrakaru ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo Jeremia arerwo ndũkanĩrĩre ũkĩrĩrĩra andũ aya. Jeremia ndũkagũthaithe, ndakwĩra ndũkae kũmahoera. Ngai nĩ oĩ andũ a Ngai nĩ mahoyagĩra andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Indo ici cia kũnyuo macirutagĩra Ngai na magacita thĩ nĩgetha mathirĩkie Ngai. Nĩ maandĩko. Na ndakwĩra ũnjĩre tũrathomete ha ũhoro wa Sefania arĩa tũrarĩ nao ira mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩgetha ũnjĩre tũrathomete kamũraini karĩkũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Oh, sorry, Nahum, Nahum. Sorry, ti Sefania ni Nahum. Bwana asifiwe sana. Mabuku macio rĩu nĩ maingĩria anga mũtwe, rĩtamũkagwo rĩrĩa anga weciria. No ndũngĩte raini mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana ciĩ mĩhang'o-inĩ, ciĩ na kũu gĩthaka. Athuri nao me kũrĩa magĩakia mwaki. Atumia nao me biacara-inĩ ya kũmanda kĩmere, marugĩre ngai ĩno mĩgate. Na nĩgetha macoke mamĩthondekere indo cia kũnyuo, macite thĩ, mathirĩkie Ngai, mathirĩkie Jehova Ngai. Ũcio nĩ Jeremia ũraria. Ya nĩ Nahum, nĩ thengio nĩ kũndirikania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩke atĩa? Nĩ tũiguei mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Nĩ tũiguei kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti na tũgĩathĩkĩre. Kiugo kĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia, rekei tũgĩathĩkĩre, tondũ nĩ egũka na aroka na marakara. Ngai aroka na marakara. Tigana na wĩhia. Ndũĩ wendaga o kũigua gĩthomo nĩ ũkũrathimwo. Nyũmba ciaku nĩ ikũingĩra andũ, tenant matikũra. Ndũĩ wendaga kũigua nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ingĩre tenant mweri wa mbere na ũcokie hathara, ũcokie mbeca bengi iria ũrakombete. No ndũgĩtigane na mehia, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkwenda kwĩrwo ũtigane na mehia. Ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa aganu. Na nĩ tondũ wa waganu wa thĩ, nĩkĩo arera Jeremia tiga gũthaitha, tiga kũhoera andũ aya. Ona warĩra Jeremia, ona wanĩrĩra, ndikũigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ a nja makamanda kĩmere, nĩguo marugĩre ngai ya mathara. Ngai ĩno ya mathara ĩrugĩirwo ĩ. Ta njĩra nĩ Saturday ĩrĩkũ ũkoretwo wĩ free? Ũkoragwo wĩ busy. We, anga nĩ ũrathiĩ bacikũ. Ngai ya mathara, anga nĩ ũrathiĩ baby face, ĩtagwo baby face. Reke ndĩmĩgarũre. O ũguo ĩgĩtagwo. Nĩ ũrathiĩ kũ? Ngai cia mathara nĩcio irarugĩrwo. Nĩcio iramandĩrwo mĩgate. Mwathani arogocwo. Iramandĩrwo mĩgate biũ. Na ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Nahum. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mathara ihang'agĩrwo o wikendi. Ngai ici cia mathara irugĩirwo mĩgate ĩ, andũ makanyua ĩ, magĩitaga njohi thĩ. Nĩgetha mathirĩkie Ngai. Kana tiguo kana tiguo yaku ĩroiga. Marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Bwana asifiwe sana. Na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ta njĩra Saturday ĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka. Kũndũ maũndũ maingĩhirio nĩ caitani ĩ mũno. We maingĩhirio mũno. Ngai nĩ atũteithie. Hurũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mathia Ngai. Mathia Ngai. Mathia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria kũharĩrĩria nguo cia gũgekĩra Saturday Monday. Tũgekĩra trouser cia pink na top ya yellow. We rĩu ona nduka ĩtendagia uniform na nĩ boutique rĩ, ndĩgũragwo. Mendaga nguo ihanaine. Amen, haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Reke twambe tũheo rwĩmbo. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Honokie, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Yesu mwana wa Mungu ndiye njia ya uzima, kimbilio la milele, kiongozi wa maisha. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Maadui wangu ni wengi, wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza. Peke yangu sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, oh, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, oh, niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, we ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, daktari. Rafael, Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, Niokoe, niokoe. mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, Niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba naomba, Yesu mwana wa Mungu, naomba, niokoe, niokoe, niokoe. maisha yangu, Yesu mwana wa Mungu, naomba, niokoe, oh, niokoe. eh, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote, niokoe, Yesu, niokoe. naomba, Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe. eh, Baba, oh, niokoe, niongoze. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Nake Gladys Wailimo Atwĩra Yesu mwana wa Mungu niokoe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arathime Gladys Wairimu na amwĩke maũndũ mega. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona andũ nĩ ma tigagai kũmaka mũno tondũ nĩ wega ndĩmũrute na ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũngenagia. Kũrĩ wanjĩra Ngai na niĩ ma ndaitire njohi handũ ngĩrwo ndiũĩ gũita. Ũguo nĩ gũthirĩkia ndathirĩkagia Ngai. Hoera honoke. Mwathani arogocwo. Hi ingĩthirĩkia Ngai atĩa? Nĩ ũĩ andũ aingĩ mekaga maũndũ tondũ matiũĩ na nĩ makorire gũgĩkwo. Indo icio cianyu cia kũnyuo mũcitaga nĩgetha mũthirĩkie Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũngĩ wanjĩra we nĩ aregire gũita njohi. Oigire ndekũmĩita. Ndũkamĩite ona ndũkamĩnyue. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ woiga mbu nene mũno haha mũthuri. Oiga Ngai niĩ ndigũkũhitha bishop nĩ njitaga tondũ nĩ nyuaga no ndiroĩ nĩ Ngai thirĩkagia. Ndiroĩ nĩ Ngai thirĩkagia na kuma ũmũthĩ ndikamĩnyua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona gũtuĩkaga atĩ ndĩ guoko kwega atĩ ndamĩita nĩ tũgũragĩrwo mũno. He, andũ nao mena maũndũ. Ũguo muma na rũgano andũ a Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti wega gũkĩaria, githĩ ti maũndũ marĩa marĩ ho Jeremia marĩa aratwĩrire tũkĩambĩrĩria Jeremia 7, njarie maũndũ marĩa marĩ ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũngĩ ũrandĩka haha nao message ingĩ no igũthekie ĩ. Ũngĩnjĩra aitaga bedroom gwake atĩ ndakanakome atarĩ mũrĩu. Na nĩ ma. Hĩ, nĩ magongona ariũ na arĩ ithe witũ magũthirĩkia Ngai. Haiya. Ona ndigwĩcirĩtie ũndũ ũyũ. Atĩ aitaga bedroom gwake nĩgetha we ndakanakome atarĩ mũrĩu. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩguo mĩciĩ ĩyo ĩhana kũu mũrĩ. Aya nĩ arĩa mandĩkaga kĩrĩa private. Na nĩ nyingĩ ndihota gũcithoma ciothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete, hĩ, nĩ gwathwo tũgwathwo. Nĩ gwathwo tũgwathwo. Nyũmba citũ nĩ ciathahire tondũ itirĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai atũmanaga icegũ-inĩ, mbũri nĩ ciathirire. Harĩa Ngai atũmana athĩka, ũthiĩ ho na ndũkerire. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Nĩ matuo gũtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndathoma nyingĩ no ĩno ndirecirĩtie atĩ aitaga bedroom gwake kona-inĩ nĩgetha ndakanaingĩre bedroom ĩyo atarĩ mũrĩu. Kiugo kĩu tũtigũgĩtiriha. Thiĩ ũgĩcirie na niĩ ndĩgĩcirie. Bwana asifiwe sana. Na ndaga gũgĩtiriha nĩ tondũ wa, wa mũcirika ũyũ wa gũita bedroom nĩgetha atĩ angĩingĩra kũu akoragwo e mũrĩu throughout. Ndagĩa na revelation ĩngĩ nditũ mũno na Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe, reke twarie maũndũ marĩa marĩ ho, we Ngai wa igũrũ, na ũreke mũthamaki wa athamaki andũ aku mohorwo na mohoke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kũhana. Ngai arotũteithia mũno. Njĩtĩkagĩria ngarora thimũ rĩmwe na mũgetĩkĩra gũ subscribe mũkareka gathoga thimũ hani ona ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Okay. Ũhoro ũyũ nĩ tũkwa nĩ ngũ screenshot message ĩno nĩgetha ndĩmĩ save ndikamĩtharie ngĩtharia iria ingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra. Rekei twarie maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa Bibilia ĩtwĩtĩkĩrĩtie kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtwĩtĩkĩrĩtie kwaria. Marĩa marĩ ho, tondũ ũguo nĩguo Jeremia 7 ĩratũruta. Ngai amũrathime. Tuonane hwaĩ-inĩ, tuonane hwaĩ-inĩ. Twambagĩrĩria thaa cigana? Thaa 2 nginya thaa 4. Tũtungate Ngai hamwe na tũhoe mũno nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai arotwarana na inyuĩ na Ngai witũ aromũgitĩra na Ngai atũtigithũkanie na ũru wothe wa Caitani. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora twĩtĩkĩtie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũkwĩrana hwaĩ-inĩ. God bless you. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Caitani wao hamwe. Amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũ strain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai na tũrĩ ahoratanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũririkane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma na nja, cia kuma mabũrũri ma na nja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya, ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona we ũbangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, ng'endo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike, ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩaharaganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na ameke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Caitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ na ũũ, ũkĩingĩra wabici ĩno na ĩno, na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Caitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Caitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Caitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa Caitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Caitani amoheirie makiumagara, Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ ĩtegũ succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, Ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Caitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ, Jehova, nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane, maririkane, nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova, nĩwe twĩhokete. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku. Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku, mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku. Ngai witũ, ũtorania nĩ waku, mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku. Ngai wa igũrũ, ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku. Mwathani, ririkana acirika aya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai, tũhũthĩrie thabarĩ ici. Ngai, tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ. Ngai witũ, no kũritũ, thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai. No ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tũhithe no tũthare, tũhithe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ, Mwathani. Tũkiumagara, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkiumagara, tũririkane, Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova, na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame. Aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mathĩna maya, Ngai. Tũtigithũkanie na maruo maya, Mwathani. Tũtigithũkanie na mathĩna maya, Jehova. Tũiguĩrĩre tha, Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja na ũdominĩtaga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe. Nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra. Ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe. Tũhũthĩrie ng'endo, Mwathani. Tũhũthĩrie ng'endo, Baba. Hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha. Twehitha njĩra citũ iria itũhũthagĩria ng'endo, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara, nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani. Hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku ũtũkinyagĩrĩra, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhũthĩrie ng'endo ici, twehererie roho ũyũ wa kũharagania, roho ũyũ wa kũhurunja, ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Caitani na andũ ake, na ũkarutĩrwo magongona maritũ mũno. Ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari, o njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru, makahoya twoimagara ũguo tũtikahũndũke. Jehova nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku, makahoera nginya ngari citũ iharagane, citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩwe ũciheanĩte. Jehova nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria kuona tũharaganĩte na tũthirikanĩte na ngari citũ. Tũtiĩthinĩkana na tũtiĩharagana na tũtikũraga andũ nacio, tũtigũtihangia andũ mĩĩrĩ nacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ngari citũ iria tũhũthagĩra twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na nĩ twaciarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mũtikanatũgere ngero, ngari ici mũtikanagere ngero, ngari ici tondũ tũmwamũrĩte na tũkamũtua kĩgongona, mũtikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai, mũtikanaite thakame ona ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ mũtikanatũrage, tũhithagei na mũgatũmenyerera. Ngari ici thikĩrĩriai, ngari tondũ ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona, nĩ kĩgongona gĩtarĩ itaga thakame, nĩ kĩgongona gĩtarĩ ũragaga. Ngari-inĩ ĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo, kana ĩyo ũhũthagĩra, ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamĩtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Na rĩrĩa ũroimagara na njĩra, Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩkũhithaga, nĩ kĩgongona kĩrĩkũmenyagĩrĩra, nĩ kĩgongona kĩrĩkũgitagĩra, tondũ ngari ĩtũmĩamũrĩte na tũkamĩtua kĩgongona. Thayũ na hinya wa Ngai witũ wonekane ngari-inĩ ici. Ngari ici itikwagana, ngari ici itigũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, ngari ici itigũthiĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, ngari ici itigũthiĩ ũrebi-inĩ. Ici nĩ ngari cia gũgũtungata. We ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Hinya waku nĩ mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio, twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra ciothe iria tũhũthagĩra, Jehova Ngai, tũgĩthiĩ, tũkĩhũndũka, tũkiumagara, ciĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na arĩa mararĩrĩra ngari ici nĩgetha cione ũgwati na nĩgetha cione mĩtino, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka, ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ. Kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha, kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki, ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Ngari citũ tondũ nĩ ũtũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga, na itikoima moko-inĩ makwa. Ngari itigathira moko-inĩ moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari ici itũrute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩ rĩera-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ ũtũhete rĩrĩ na magũrũ ma kumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe ĩrĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe ĩrĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre, ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari nĩgetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya gũku ya biacara, ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, ĩtia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩerũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma kĩndũ kĩheanĩirwo igũrũ nĩ kĩheanĩirwo, kĩndũ kĩneanĩtwo nĩ Ngai Ithe nĩ kĩneanĩtwo, kĩndũ kĩrekereirio kuma igũrũ nĩ kĩrekereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citũ twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathĩna mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.